Atongoria kĩndini, biacara na kĩũteti kuma kaunti-ini ya Embu nimareganite na itua rĩrĩ rĩa kunyitithanio kwa mayunivasĩtĩ, kuona handũ ha kũnyihio mathukuru mabatie gũkorwo makiongererwo, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũcokia ũthii wa na mbere thutha, kuona ta ahũri a biacara nĩ makoretwo maigĩte biacara ciao hakuhĩ na mathukuru maya, iria nĩ hamwe na gũkomborithia nyũmba kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ. Instead of munching the universities, first and foremost, we do appreciate the effort which has been made. The next step is to better the quality of your university education. Oho, nĩ mongereire kuga atĩ itua rĩrĩ nĩ rikuhutia yunivasĩtĩ iria cikũrĩte na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio, na iria irĩ na arutwo aingĩ, rĩu makĩũria Magoha gũteanĩria itua rĩrĩ nginyagia akuruhanie anyiti itemi matiganite na arĩa makũhutio nĩ itua rĩake rĩa kunyitithania yunivasĩtĩ. When government comes and says now we have to remove universities, merge them together for whatever reason, this is something they need to rethink. These universities have also uplifted the standard of the living in those where those universities are placed. If we do not also appreciate that effort, then we are also going to bring the economy of this country down. Mũingĩ nĩ ũbatie gukuruhanio harĩ gũtua matua marĩa mangĩmahutia na njĩra nene, kuona rĩu itua rĩrĩ rĩa Magoha nĩ rĩgũcokia ũthii wa na mbere wa kaunti na yunivasĩtĩ ici na thutha, kuona nĩ ihũthĩrĩte mbeca nyingĩ harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere icigo-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.